Inahatarisha maisha ya watoto wetu, na mimi nikiangalia hapa Central kuna hatari kubwa ambaye inatukodolea macho Kenya nzima kwa jumla, lakini sana sana hapa Central Kenya. Watoto wetu wanakula vitu ambavyo viko na sumu, madawa ambayo yako na kemikali hatari. Vijana wamepotelea kwa pombe na madawa, vijana wanaume, vijana wasichana. Sisi kama wazazi na viongozi hatutaketi tungojee kuona kizazi kizima kikiangamia, kwa sababu kesho hatuna uhakika. Tuko na watu ambao wataketi hapa kama viongozi. We are not sure. We are not sure that tomorrow we have members of parliament and MCAs. We are not sure we have police officers and teachers. We are not sure we have parents tomorrow, because those children are lost. Kwa hivyo vile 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 tunapigana na magaidi, vile tunapigana na wezi wa mifugo, vile tunapigana na wao wengine nimesema, tumetangaza vita vile vile kupigana na wale ambao wanauzia watoto wetu pombe ambaye si haramu, haijapimwa, haiko na afya na imewekwa makemikali na vitu zingine kule ndani ambayo inadhuru afya ya watoto wetu. We are going to start a war against illicit and chemical laced alcohol, drugs and psychotropic substances. Ni na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ mũkana mũhiũ nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arugi na endia a njohi ngananie kaunti-inĩ ya Laikipia, makĩrwo thirikari ndĩkũhurũka o nginyagia ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yahukia njohi ici kaimana. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũnini wa commissioner gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia ya irathĩro Monica Muthoni arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Rikie, kũrĩa mũtumia ũmwe mũrugi wa njohi ici aikĩtio ngono arĩ na rita 2500 cia njohi mũthemba wa Kangara. Maabithaa honge cia ũgitĩri na wathani Laikipia ya irathĩro matongoretio nĩ mũnini wa komishona mekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ gĩcagi-inĩ kĩa Rikie thutha wa gũkinyĩrwo nĩ mũingĩ kũrĩ na mũtumia ũratwarithia ũrugi wa chang'aa. Nyũmba kwa mũtumia ũyũ maabithaa aya makĩhithũkia na kũng'aũra njohi ici iria irarĩ nduramu-inĩ hamwe na mĩtũngi. Kulikuwa na lita 2500 za Kangara ambazo zilikuwa tayari ndio zipikwe zikuwe chang'aa, na tumeweza kumwaga hiyo Kangara. Komishna ũyũ nĩoete mweke kũruta mũkana kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na ũrugi wa njohi ngananie, akĩmera matukũ mao nĩ matare na atĩ wona maga kũgarũrĩra matiĩrica guoko kwa watho. Iwe ni ujumbe kwa wale wote ambao wanapika chang'aa kwa eneo hili ama wale ambao wangetamani kuingia katika biashara hii, waambue ya kwamba vita dhidi ya pombe haramu bado tunaziendeleza na hatutakoma hadi ile wakati tutamaliza pombe haramu katika eneo hili. Hamwe na gũita njohi ĩno, mũtumia mwene biacara ĩno nĩaikĩtio ngono na imwe cia indo ciake cia wĩra igakuo nĩguo ihũthĩke ta ũira ahingũrĩrwo thitango. Atafikishwa kotini haraka iwezekanavyo ili aweze kuchukuliwa hatua ya kisheria. Itemi-inĩ rĩa kũnina njohi cia ibango gũkũ Laikipia, mwaka mũthiru nĩ kwombirwo mbũtũ ya mwanya ĩrĩa ĩgiritanĩtie maabithaa a ũgitĩri na a wathani wa matũũra, na nĩ marĩkĩtie gũkinyũkia makinya ma bata kuona gũkũ Laikipia ya irathĩro ũrugi wa njohi ici ũtigarĩrĩire na andũ anini gũkũ Rikie. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangũi wa Mwangi. Gavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ nĩ akanjĩte marũa mothe ma ũthondeki wa njohi kaunti-inĩ ĩyo, akĩenda arĩa mahetwo marũa macio mambe mathuthurio mbere ya marũa macio maheanĩtwo werũ. Gavana Njũkĩ arenda rũhonge rwa wonjoria na ũheani wa marũa ma biacara gũtabania mũngũrũrio nĩguo kũmenya arĩa marauna mawatho ma wonjoria. Kũringana na Njũkĩ, amwe a wonjoria matirĩ na marũa ma kuonania atĩ njohi ĩrĩa mathondekaga nĩ nginyanĩru ikĩro. Wale wako number 1 ni Mount Kenya. Na ile pombe inaua watu kwa wingi katika hiyo statistics. Si ile ya kwanza nilikwambia, na si ile ya pili ya loko, ni hii pombe ya aina ya tatu ambayo nilikwambia imelemea hapa Mount Kenya. Kuanzia Nakuru, Nyandarua, Laikipia, kuteremka Tharaka Nithi na hapa Meru. Hiyo ndio inamaliza watu wetu. Kwa sababu kama tuko na serikali kuu, tuko na serikali ya county, tuko na chief na assistant chief, tuko na ward administrator, tuko na county commissioner. Kwa nini pombe ambayo inaharibu watoto wetu inapikwa katika kijiji yetu na tunaangalia na macho? Wale watu wote wako na license ya brewing katika Tharaka Nithi County, kuanzia leo nimeikata marufuku, wa apply tena mpya. Kama mtu ana license ya EABL, ya Kenya Bureau of Standards, hakuna factory ya pombe utafungua katika Tharaka Nithi. Ni tabia mbaya. Wewe kama ni baba wa nyumbani, chunga mboma yako, wachana na pombe haramu. Kama unataka kunywa pombe ya ukweli, fanya kazi upate pesa ya kunywa pombe ambaye iko na manners. Thikũ 20 thutha wa arutwo a junior secondary kwambĩrĩria mathomo thukuru-inĩ itiganĩte itiganĩte nĩwonekanĩte ngũrani kana nĩkuonekanĩte ngũrani gatagatĩ ga thukuru cia mũingĩ na thukuru cia andũ kĩũmbe, gũkĩrĩkana atĩ ngũrani ĩno yahota gũcũngĩrĩria arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ imwe cia mũingĩ matigwo thutha kĩmathomo. Ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa yonekanĩte thukuru-inĩ cia mũingĩ na ndĩrĩ thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩ ta mũhatĩkano wa arutwo, wagi wa arutani a kũigana o hamwe na ũnyihu wa mabuku. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Tariki 30 Januari ya mwaka ũyũ nĩguo arutwo 1.2 milioni arĩa maikarire kĩgeranio kĩa junior secondary mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku magĩrĩire kũingĩra thukuru itiganĩte cia junior high. Mĩhang'o ya mathomo ĩgĩthiaga na mbere nĩ kuonekanĩte ngũrani gatagatĩ ga thukuru cia andũ kĩũmbe na thukuru cia thirikari. Kwa mũhiano, thukuru nyingĩ cia mũingĩ ironekana gũkorwo na arutwo aingĩ makĩria ma 100, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria mũhatĩkano mũnene irathi-inĩ. Ĩndĩ nacio thukuru cia andũ kĩũmbe nyingĩ irĩ na arutwo anini ona matakinyĩte 50, na koguo gũtirĩ na mũhatĩkano. So subject number 2 will be computer science. Thengia wa thirikari kwandĩka arimũ erũ 40,000 a gũbundithia junior secondary, kũrerĩkana thukuru nyingĩ cia mũingĩ ciamũkĩrĩte arimũ matakĩrĩte 5, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana gũthararia mathomo na njĩra nene, amu arutwo aya magĩrĩire gũthomithio irathi 14, ĩndĩ mahinda mamwe maraikara kĩrathi matagũbundithio nĩ ũndũ wa wagi wa arimũ, kũrĩa nao arutwo a thukuru cia andũ kĩũmbe marerĩkana gũthomithio irathi ciothe amu nĩ kũrĩ na arutani a kũigana. Thĩna ũngĩ arũgamĩrĩri a thukuru cia mũingĩ mamũkĩrĩte nĩ wagi wa mabuku ma gũthomithia arutwo, gũkĩrĩkana gũkinyĩria rĩu thukuru imwe ciamũkĩrĩte mabuku 3 tu harĩ mabuku 14 marĩa magĩrĩire kũheanwo nĩ thirikari, ĩndĩ thukuru cia andũ kĩũmbe irerĩkana nĩ ciebangire tene na ikĩgũra mabuku marĩa marabatarĩkana. Na kuona hau kabere thirikari yakaga irathi cia junior high thukuru-inĩ cia secondary, no gũgĩtuĩka arutwo aya magĩrĩire gũthomera thukuru-inĩ cia mũthingi. Rĩu thĩna wa wagi wa irathi cia kũigana nĩguo ũgũmĩire thukuru nyingĩ cia mũingĩ, oro hamwe na wagi wa rabu na indo cia gũthomera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ĩndĩ thĩna ũyũ ndũrĩ thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe amu nĩ gwakĩtwo irathi cia kũigana na rabu. Computer science a subject of its own. Rĩu arũgamĩrĩri aingĩ a thukuru cia mũingĩ matigĩtwo makĩhoya thirikari ĩmongerere arimũ na mabuku, na oho ĩtigĩrĩre nĩ marĩ na rabu irĩ na indo ciothe, amu ĩno noyo njĩra ĩrĩa maugĩte ĩkũmateithĩrĩria matigatigwo thutha kĩmathomo nĩ aruna ao a thukuru cia andũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kwĩhĩrĩria kwa ng'aragu icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũcũngĩrĩirie amwe a aikari a Mwea kwanjĩrĩria thũgũrĩ ya nyeki, wĩra ũrĩa maugĩte ona gũtuĩka nĩ wa mĩnoga nĩ ũramahotithia kuona kĩndũ mangĩinũkĩria ciana. Nyeki ĩno ĩrĩa ĩrenderio barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ Embu, endia marauga agũri marauma kũndũ gũtiganĩte kũgũra nyeki ya gũthiĩ kũhe mahiũ mao. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na riboti ĩno makĩria. Mũkĩro-inĩ wa barabara ya Mwea kũthiĩ Embu, ndũrathiĩ makinya matanyihĩire 100 ũtegũcemania na nyeki ĩbangĩtwo na ituthu. Endia makiuga aingĩ ao maingĩrĩte wonjoria-inĩ wa kwendia nyeki kumana na kwĩbĩrĩria kwa ng'aragu matũũra-inĩ maya. Ng'aragu ona gũkũ ĩkuo, ta rĩu gũti wĩra, ũyũ atangĩthiĩ atue nyeki nake nĩ ararĩria ciana. Nĩ ũrĩa wĩna kĩndũ kĩnini akaumĩra bara akagũra tũkũnia tũnini akomba akona kĩndũ. Rũgendo rwa ũmathi wa nyeki ĩno nĩ thabarĩ ndaya, endia aya makiuga ti ũbũthũ gũcokanĩrĩria nyeki ikũnia rĩa ciringi 50. Ĩna thĩna kuoneka, mũndũ arathi mathaa 3 kana 4 kũmĩona, na gunia ĩmwe nĩ ciringi 40 kana 50. Ndĩrarĩmaga barabara ona niĩ ngũnje nyone kaboco ka bwainĩ tondu na atumia ni marathukuma barabara bandu ba gwikara thi. Aria nao maragura nyeki ĩno nĩguo mendie mugĩte agũri marauma kũndũ gũtiganĩte kũgũrĩra mabiũ mao nyeki. Ndutaga maĩka-inĩ ngagũrĩra mũrĩmi na wanarĩkia kũnyenderia ĩyo mũrĩmi kwĩ mahacũra maingĩraga kũu makambĩrĩria kũrogota tũmĩtaga reki. Rĩu ĩyo ya reki nĩ ndĩmagũragĩra na nĩ ndĩmagũragĩra ĩngĩ maratinia ĩtagwo matira. Nyeki ĩyo ĩbangĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũnjĩra ona ithuĩ no tũmateithagĩrĩria. Wĩra wake nĩ gũkũnja na niĩ ngĩcokagĩrĩria na gũkũ thutha. Makanjethera nyeki na gũkũ mĩgũnda-inĩ na niĩ ngoka ngamĩũmithia ngamĩoha ngamĩendia ngona kĩndũ ngamarĩha na makona gĩa kũgũra mũtu na niĩ ngona mũtu wa kũrĩo. Kumana na wagi wa mbura aikari aya maugĩte wonjoria wa kwendia nyeki nokĩo kĩbarũa kĩrĩa gĩtigarĩte amu aingĩ mebokaga ũrĩmi wa nyanya mĩciri na angĩ gũtua mĩraa na njũĩ kũrĩa arĩmi acio mararutaga maĩ nĩ ibuĩte. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndĩra twambe tuikire tũgĩcokereria nĩ ũkũmenya ciĩgiĩ ũhoro wa njĩra ĩrĩa aikari a kũrĩa Laikipia marerwo mangĩhũthĩra ya kũgirĩrĩria haro gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka ũrĩa tũkũheo kana ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwitũ Ngũnjiri wa Wanjohi ona twacokereria reke twambe tuikĩrie. Fresh episodes now available on Viusasa. Makau, umunenga nusu ya shares. 50% Makau 50. Wikata ndila. Ngali yenu ya kwa mia bai. Makani kando kiena ya kuenesa. Na ukulia hii. Kwani koko mia kwale. Come back, come back. Mike. Nichawezi kulunga na maisha makwa makuki zekani. Wiki Indonesia. Wiki Indonesia. Beta na kuwe hapo. Nakwendeza kuivimbia. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. What is this? A gift for you. Really? That's it, Maua ni pro. Uyu ni mweri wa wendo na nĩ kanya kega ma ga kũheana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O warĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria, and the reason being a mosquito? We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Nĩguo wĩgwatĩre mũgũnda prime kũndũ kũrĩa kũrakũra na rĩti nene mũno mwena wa Malindi. Dhahabu Land Limited rĩu nĩ maragwĩtĩra Prestige Gardens Phase 1. Nĩ broti ĩrĩ ndagĩka 25 kuma Malindi CBD na nĩ ihutĩtie barabara ya Salagate Bypass. 8th acre ũrenderio na introductory offer ya 100,000. Gũkũ no wake mũciĩ waku, holiday home kana wambie project ya ũrĩmi. Namba ya thimũ nĩ 0707 177 177. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mũingĩ wa kũndũ gũgwĩtwo matũra ma Laikipia na ya rũgongo na Isiolo nĩ ũrĩtio gwaka ngiri cia thitima gũthiũrũrũkĩria mĩciĩ yao nĩguo kũrigĩrĩria ngucanio gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ obithaa wa ikundi citarĩ cia gĩthirikari hĩndĩ ya kũrĩkia waki wa rũgiri rwa thitima thukuru-inĩ ũcio. Ngũnjiri wa Wanjohi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Arutwo thukuru-inĩ wa Ribarishereki kaunti-inĩ ya Isiolo rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa ũgitĩri wao kũrũmbũiyo nĩ ikundi citarĩ cia gĩthirikari na njĩra ya gwakĩrwo rũgiri rwa thitima nĩguo kũrigĩrĩria nyamũ cia gĩthaka gũtonya thukuru-inĩ ũyũ. Thukuru ũyũ ũkoretwo gĩtumĩro kĩa nyamũ cia gĩthaka na makĩria njogu na ũcagũrĩtwo kuona ũrĩ hakuhĩ mũno na rũnyanjara rwa nyamũ ici na ti rĩmwe kana merĩ aikari manatũngĩongerwo mĩgũnda-inĩ yao ona rĩmwe gũcũngĩrĩra nginya ikuũ. Hii ni korido kubwa katika ambayo inapitia eneo ambayo imejengwa shule. Kuna siku nyingine hata kuna mtoto mmoja hata kwanza alikanyagwa na ndovu hapa. Na kwanza ndovu ikiingia hapa hata inazuia hata ng'ombe kutoka ama watoto kwenda shule. Rũgiri rũrũ na rũrĩa rwatũmĩra mĩtambo ya sora rwakĩtwo na ũtaaramu wa mwanya nĩguo gũtigĩrĩra ciana na mahiũ citiraigwo hatĩka-inĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra waya cia harĩa thĩ citirĩ na thitima. Waya tatu za juu zimewekwa stima na unaona kuna hizi inaitwa outriders inatoka kwa sababu hii fence ilikuwa kuzuia ndovu. Pale chini haiweki stima kwa sababu ya watoto wadogo na pia wanyama wengine wadogo, lakini fence unaona imewekwa ni ngumu, hata mbuzi na wanyama kidogo haiwezi pita. Mwalimu munene wa thukuru uyu ni akenereire waki wa rũgiri rũrũ akiuga mĩtũrĩre ya arutwo ĩrarĩ hatĩka-inĩ kuona marahĩtũkanaga na nyamũ cia gĩthaka magĩthiĩ na makiumĩra thukuru. Hapa ni korido ya wanyama pori, ndovu wanaweza kuja hata saa 7 mchana, na tulikuwa tunajua kwamba kama tungehamia mahali hapa bila fence ambayo ni ya stima ambayo inaweza kuzuia hawa wanyama kuingia shule, wanafunzi wangekuwa hatarini. Aciari nĩ macoketie ngatho kũrĩ ikundi ici nĩ wĩrutĩri wacio makĩranĩra kũmenyerera rũgiri rũrũ nĩguo gũtigĩrĩra tũtinathũkangio nĩ andũ a kĩũnũhu. Sisi tunashukuru na tutalinda hii fence kwa kila njia na kwa kila juhudi, na tunawarudishia asanti kwa wale ambaye wamejitolea kusaidia na hiyo mradi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Wega mũno Ngũnjiri wa Wanjohi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Makĩria ma aikari 5,000 kuma gĩcigo kĩa Rombo kaunti-inĩ ya Kajiado mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kũrĩka gwa tabarĩra ya maĩ ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a wendi mwega. Aikari maugĩte kũrĩka gwa tabarĩra ĩno nĩ gũkũmahũmũkithia thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gwetha maĩ. Njoki wa Wanderi nĩ mwandĩki wa mohoro na ũhoro ũcio makĩria. Kwa ihinda iraya aikari a Rombo na matũra mangĩ kaunti-inĩ ya Kajiado makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa maĩ, makĩria ihinda rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria. Aikari maugĩte ithima na njũĩ nĩ ihũĩte na kũritũhia mĩhang'o yao ya o mũthenya ya ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ. Mifugo anakufa, wasasi hawezi kuingia kwenye mto kuona mto ni mbaya kabisa. Ng'ombe ana shida tena, mbuzi ana shida, jamii ana shida tena. Aikari aya makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya magĩthiĩ gwetha maĩ, no rĩu nĩ mahumũkĩtio thutha wa tabarĩra ya maĩ kũrĩka, makiuga nĩ makũgunĩka hanene hamwe na mahiũ mao. Tulikuwa tunaenda umbali sana kuchota maji. Wakati mto ikikauka, tunaenda kuchimba huko pembeni mahali kuna mawe, unakuta kuna maji kidogo, unachimba unapata maji. Ng'ombe ilikuwa ina yani huwezi kupanda kwa mto sababu maji ni kuna mawe juu. Alafu usa ukiteremka huko chini kama ni mama hawezi kuteremka. Gĩcigo kĩa Rombo kĩoĩkaine na ũrĩmi, no riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo kuo na wagi wa maĩ igĩcũngĩrĩria aikari kwaga magetha mĩgũnda-inĩ yao. Aikari nĩ makenereire tabarĩra ĩno na kũũria thirikari na ikundi cia wendi mwega gũthiĩ na mbere na tabarĩra cia ũkũria wa matũũra. In fact, I fetched water myself down there, and it's just a very small river, and you have to walk down a very steep cliff to get there. It's a long way, and in fact, I almost fell when I was carrying the water. Kwanza ni maji chafu hayafai kupika, Kwa hivyo unakuta ni shida kubwa, na hata wakati mwingine wanatafuta hayo maji na hawapati. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wandari. With Joyce. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Njoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. No ciana 20% ihonaga mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ. Aingĩ a arwaru a kansa mamenyekaga mũrimũ ũkũrĩire mwĩrĩ na ũrigitani ũkambĩrĩrio ũrĩ mũcerere. Kũringana na marĩgĩtarĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Eldoret, mĩrimũ kana mũrimũ ũyũ no wakagĩrĩrio nĩ ũnyihu wa thakame ya kũheana. Ici no imwe cia ciana iria irarigitwo mĩthemba ngũrani ya mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi mwena wa Eldoret. Kũringana na ndagĩtarĩ, thibitarĩ ũyũ wa Moi ũrĩ na ũhoti wa kũrigita gatagatĩ ga ciana 1,200 na 1,500 oro mwaka, no mamũkagĩra ciana 300 tu. About 400,000 children get cancer every year. And if we use that in Kenya, we suspect that about 4,000, between 3,000 to 4,000 children could be getting cancer in Kenya every year. So like in our Western Kenya region where Moi Teaching and Referral Hospital is, there should be at least 1,200 or 1,500 children with cancer. Wagi wa thakame ya kũigana nĩ thĩna ũngĩ ũrakĩrĩria ikuũ cia ciana iria irĩ na mũrimũ wa kansa, na ũguo andũ makahinyĩrĩrio bata wa kwĩhotha kũruta thakame. We really have a shortage of blood in this country, and you can't treat children with cancer without having adequate blood. So we would really wish to appeal to Kenyans to go out there and donate blood. Blood saves life. Even if you have all the anti-cancer drugs, and our hospital has most of them, without blood you may still lose the patients. Gũkorwo marĩ thibitarĩ mahinda maingĩ nĩ ũndũ ũhutagia mĩtũrĩre ya ciana ici na njĩra nene, gũkũ ikĩũrĩrwo nĩ maũndũ ma bata mũtũrĩre-inĩ ta gũthaka o hamwe na gũthoma ta ciana iria ingĩ. Unaweza kuwa wewe ni mwalimu, na hiyo talanta yako unaweza kutumia. Saa ingine ukiwa na wakati, hata maybe one day in a week, unaweza kuspare hiyo, useme hata weekend ukuje ukae na watoto hao. Kama wewe ni mwalimu wa class 3, ukuje ukusanye hata wa class 3 ukae nao, umefanya jambo. A call to parents, a call to teachers, a call to people in the village, to everyone to have a high index of suspicion. When you see a child with a mask, a child always complaining of malaria, or sometimes they are so lethargic, they are not able to play, especially in school, that is could be a reason of childhood cancer. So aingĩ a aciari a ciana ici mahinyĩrĩirio gũikara gũkũ thibitarĩ nĩguo makahota kũmaroraga, kuona matingĩhotana na mũrigo wa thabarĩ cia o mũthenya, amwe ao ta mũtumia ũyũ magĩikara thibitarĩ ihinda rĩa mĩaka 2. Watoto wengine niliwaacha wana hustle hivyo wenyewe wakijitafutia, lakini mimi nimeamua nikae karibu na madaktari ili mtoto wangu atibiwe. Wakishakuja kwa hizi hospitali wakifanyiwa diagnosis, kwa vile wanatoka mbali, ina wafanya ili wakue wanaishi hospitali. Kansa iria cionekete kũnyita ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kansa ya thakame, ya maitho na ĩrĩa ya higo, ikĩoneka kũgũmĩra mũno ciana cia gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 3 na 7. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩwega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrathuthuragia commissioner wa IEBC Irene Masit kana nĩendereire mwena o wothe hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũcio ũrathirire nĩ ĩrĩkĩtie cikaro ciayo. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongoragio nĩ mũcirithania Agri Mchelule rĩu ĩkwanjia gũthondeka riboti ĩrĩa ĩkũneanwo kũrĩ president ĩrĩ na mendekithia ma kana Masit nĩekweherio ta commissioner wa IEBC kana nĩegũthiĩ na mbere. Wakiri wa Masit Donald Kipkorir anyitĩrĩire gũtirĩ mahĩtia Masit ekire, rĩrĩ nake wakiri wa IEBC Peter Muge augĩte Masit ndabatiĩ gũtungata ta commissioner wa IEBC. I do not wish to repeat it for to save on time. I urge the members to find that we have proved to the required standard that this commissioner breached 3 grounds under Article 251. And my lord, again, the evidence of Wafula Chebukati and Marjan Hussein is tainted. These are people unworthy to be witnesses. To call someone else to step down or to be convicted for breaking the law, when them they are consistent serial breakers of the constitution of the law. The courts have time and again said the two are poster children of impunity. My lord, the Supreme Court in its judgment did not blame Commissioner Irene Masit of any offense, and you cannot be invited to find her blameworthy when the Supreme Court did not find. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ũyũ kaĩ ti wendo ĩ, na ngũrie we na mũthuri waku rĩ, hihi mwarũaga ũũ? Nĩ tũrahũthĩra chopper nĩ ĩthiaga ĩka 10 per day, na mũgũnda ũrĩa twĩ thaa ici nĩ tũra target a production of 22 tons. Ndambĩrĩria gũita maithori o hanini na andũ othe makorwo mwena wakwa. Nĩ kĩeha Rishab, andũ othe nĩ makũgarũrũka. You do your best out there, let us do our best in here with the disinfecting power of Jik. Because Jik cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jik, your family's guardian against germs and COVID-19. Hihi ciĩra cia gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Amũkĩra Victory Gardens Phase 3 Kangundo Road, kilomita 2 kuma Rami. Bei nĩ 380,000, deposit nĩ 100,000. Maina thitima zipo, title deed tayari. Naguo mũrĩ 24 February, Valentine season. Mũratwarwo mũrĩ erĩ Valentine's Ridge Phase 2 Malindi, ndagĩka 25 kuma taũni ya Malindi. Buroti nĩ 50 by 100, bei nĩ 125,000 hamwe na title. Deposit nĩ 25,000. Thimũ nĩ 0740 888 222. Dagma Lands. We promise, we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title. Nayo kampuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya area ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabook na ciringi 35,000. Oho ndagĩka 15 kuma Matuu Town twĩna Matuu Shani Gardens harĩa twĩna special offer ya ciringi 200,000 na kuna Nyuki Furaha Gardens ndagĩka 20 kuma na Nyuki Town hakuhĩ na Jua Kali Shopping Center, thogora nĩ ciringi 300,000. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed na no tũcerere Ruiru Town BD House gorofa ya 3 kana ũhũre thimũ 0718 00 4455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda kwenye Shabiki Jackpot Mbao. Mimi naitwa Peter Ng'ang'a Kangacha na huyu ni bibi yangu anaitwa Mary Njoki. Nafanya kazi hapa biashara hapa Nakuru Town, niko ni daktari clinic officer, natibu ear, nose and throat. Shabiki Jackpot mbao nilishiriki Jumamosi. Mara ya mbele tu nikaweka kwa ile namba 29063 na nilitupa 100 mara mbili na nikasahau hivyo mpaka Jumatatu nilipoambiwa nimeshinda, na although sikuwa nakubali, nimekubali. Kuwa mmoja wao. Cheza Shabiki Jackpot mbao kwa 20 bob pekee kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na waweza kuwa mshindi wa zaidi ya milioni 20. Shabiki Jackpot mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. BCLB number 416. Shabiki.com. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩranĩire gũtigĩrĩra atĩ barabara itiganĩte cia matũũra nĩ ciathondekwo mbere ya mbura ya mũringo ĩtanyĩtwo. Kũringana na kaunti ĩno yugĩte, kana kũringana ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno ugĩte atĩ kũrĩ na makĩria ma kilomita 6,000 ithondeketwo kaunti-inĩ yothe, ene kandarathi makĩhinyĩrĩrio kũruta wĩra ta ũrĩa o mathĩtwo. Kwa ihinda iraya kaunti ya Nyandarua ĩkoretwo ĩkĩgũmĩrwo nĩ gũthũka kwa barabara nyingĩ iria iremaga kũgereka rĩrĩa kwaura, ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa kaunti ĩno ugĩte ũrĩ cemba gũthondeka barabara ici mbere ya mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo. Marokaga ndagĩka ya mũico rĩrĩa bara itangĩrutĩrwo wĩra, makarehe itinga rĩrĩa mbura ĩitĩkĩte, tũkahana tarĩ mĩgũnda twathondekerwo tũrĩme. Ndũngĩrahotire gũthiĩ na kĩratũ haha nĩ ũndũ wa ndoro ĩrĩa ĩrarĩ barabara ĩno. Gavana witũ arenda barabara citũ ciakwo na ihenya mũno mbura ĩtanaura, tondũ tene barabara ciakagwo na mbura, rĩu arenda ciakwo na hĩndĩ ĩno ya riũa nĩguo mbura ĩkiura ĩkore barabara ciothe ci o weather road. Aikari a wondi ya Rũriĩ morĩtie thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ gũkinyanĩria tabarĩra ici mbere ya makorereirwo nĩ mbura. Contractor ũrĩa ũgũkorwo akĩmĩrutĩra wĩra atũitĩre mahiga wega na atũmondere wega, na niguo ĩtuĩke ya kũhũthĩka kũhũthĩrwo nĩ aikari aitũ a Rũriĩ ward. Amĩmonde wega nĩgetha andũ othe a Rũriĩ ward makene. Ona gũtuĩka rĩu itirĩ irakĩrĩkĩrĩra biũ, tondũ irathondekagwo hĩndĩ ya mbura na rĩu ndĩrona irathondekwo hĩndĩ ya riũa. Rĩu ta ĩno ĩ haha nĩrenda gũitwo mahiga nĩguo gũkiura ĩkorwo ĩ njega. Oho morĩtie ene kandarathi arĩa mahetwo wĩra wa gũthondeka barabara ici kũruta wĩra ũcio na wĩigĩrĩrĩki na gũkuruhania aikari a icigo icio. Maririkane ayuthi aitũ na atumia aitũ, mamahe mawĩra, matigatũrehere andũ a kuma kaunti ingĩ, tondũ onao mena mabata na no ahinyaru na nĩ marabatara wĩra mũno. Amenye ithuĩ twĩ ta aikari a Rũriĩ nĩ tũgũikara tũrangĩrĩte indo citũ, barabara ĩno ĩthondekwo ũrĩa yagĩrĩire kũringana na ũrĩa kaunti ĩheanĩte indo. No tũrie mũndũ wĩtagwo work officer ũrĩa ũrathiũrũrũka arute riboti ya kuga barabara ciothe iria irĩmĩtwo nĩ matinga maitũ na contractor nĩ athiĩ gũcithondeka nĩguo gavana witũ amenye na andũ arĩa marũmagĩrĩra maũndũ macio mamenye, ta ithuĩ tondũ twĩ ground nĩ tũkũruta riboti itũ na ithuĩ. Hamwe na ũguo aikari meranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti nĩguo gũtigĩrĩra waki wa barabara Nyandarua nĩ wakinyanĩrio. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia thirikari ya kaunti ĩno Samuel Ndung'u augĩte thirikari ndĩkũhingĩra maitho ene kandarathi arĩa mekũhunyĩrĩra wĩra wao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno Peter Mwangi wĩ mwena ũcio wa Nyandarua. Mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kuma itũra rĩa Kĩmende gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thero ceceni-inĩ ya borithi ya Lari nĩguo kũhe borithi ihinda rĩa kũrĩkia ũthuthuria wao. Jane Mũikia arekũĩrwo kũũraga mwana wake wa kahĩĩ ka mwaka 1.5 na gũcoka gũikia mwĩrĩ wako kĩoro kĩa irima. Mwandĩki wa mohoro gwitũ Charles Gĩkunga Kariuki arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Jane Mũikia wa mĩaka 24 kuma itũra-inĩ rĩa Kĩmende Rari egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo thero-inĩ cia borithi Rari nĩguo obithaa ũrĩa ũrathuthuria gĩko kĩrĩa arekũĩrwo gũkorwo oragĩte mwana wake wa kahĩĩ arĩkie kũngania ũira nĩguo athitangwo. She confessed to having murdered her 1.5 son. Na uliweza kukiri kwamba uliweza kuua huyo mtoto wa mwaka 1.5. And that she dumped the same boy in a pit latrine that is next to their place. Na uliweza kutupa ule mwili wa mtoto Katika choo ambayo iko hapo Kenya. On the 17th of February, she led the officers, our officers, to where she had dumped the body. Najua tarehe ya 17 uliweza kupeleka maafisa wa polisi mahali ambapo ulikuwa umemtupa mtoto. And that was a toilet that is adjacent to their house, to their home. Rerĩkana Jane Muikia ahenanirie mwana wake nĩorĩte no thutha wa kũhũngwo mahũri ceceni-inĩ ya borithi Lari nĩguo eranĩire gũkorwo oragĩte kahĩĩ gake ka mwaka 1.5 na njĩra ya gũgaita na thutha ũcio gũikia mwĩrĩ wako kĩoro kĩa irima. Requesting for more time, like 15 days, Your Honor. Nilikuwa naomba siku 15 ndio kukamilisha uchunguzi wangu. So that I can be able as well to take her to for mental assessment. Mũcirithania wa igoti rĩa Limuru Gerard Magori athanĩte mũirĩtu ũyũ kũhingĩrwo nĩguo ũthuthuria ũrĩkĩrĩre na akorwo atwarĩtwo gũthimwo ũkinyanĩru wake wa meciria hamwe na obitha ũyũ wa DCI Lari gũkorwo atwarĩte bairo ĩno kũrĩ wabici nene ya ũcirithania wa mũingĩ nĩguo mũirĩtu ũyũ athitangwo. As per his affidavit and application dated today, the 20th of February this year, I order that the respondent suspect be remanded at Lari Police Station for 15 days to enable the investigating officer complete his investigations. This matter shall be mentioned on the 8th of March. Gĩko gĩkĩ kĩahanĩkire tarĩki 16 mweri wa kerĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩmende Lari handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio gũthiĩ na mbere na kũheana irio kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Iharĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya ũheani wa irio kũrĩ ikundi cia atumia a ndigwa, ciana cia ngoriai, andũ marĩ na mawathe matiganĩte na andũ akũrũ itũũra-inĩ rĩa Mwamtenda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Msambweni kaunti-inĩ ya Kwale. Gĩkundi kĩa onjoria arĩa mahũraga biacara thĩinĩ wa taũni ya Diani nĩkĩo kĩũnganĩtie ũteithio ũcio wa irio na nguo. Na huku hakuna chakula, ukame umezidi na hakuna mtu ambaye anaweza akaja akatusaidia. Lakini tunashukuru sana kwa ndugu zetu ambao wametukumbuka na wamefika hapa leo, wametuletea msaada wao kwa kile chao ambacho wenyewe wamekichuma. Tuhote guthie gucerera andu a itura aria matari na mohoti, aria marenda uteithio kuma kuri ithuĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ anini na kũrĩ arĩa me mbere itũ, no ithuĩ ona ithuĩ kau kahinya kau twĩnako nĩko tuona nĩ kega tũrehere arĩa mwamona haha. Hakuna kitu, maji pia hakuna, chakula hakuna, ukame ni mwingi huko. Tumeweza kuwaletea chakula aina ya mchele, maharagwe na unga, na hapo hapo ndani tulikuwa tuko na nguo. Serikali pia iwe na umoja na iwe na upendo, wasiwe ni wakati tu wanafanya vitu kwa muda. Wakati wa siasa ndio wanakuja, na wakati ambao wa shida kama huu wanatenga jamii. O twaikara tukaririkana aria matari na ithuĩ ti kuga atĩ twĩ na indo nyingĩ, nĩ kĩrĩa twĩ nakĩo kĩnini tukaruta. Na riboti ĩyo ya kuma mũndũ wĩtagwo kana kũndũ gwĩtagwo Kwale nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inooro mĩaraho ya ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ no na ciehanda thaa 10 nĩmo twĩtaga matemo. Thutha ũcio kwĩna mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na ũhoro wa Inooro thaa 3. Niĩ nĩ ndĩrakwendera wĩrori mwega wa tabarĩra itigarĩte kwa Inooro mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai enda nĩ tuonane nawe mũthenya wa rũciũ rĩa tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya Inooro rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.